kwemwega ni kwa muno uhoro waku wakwa ni mwega kira kijana jana gakubia godfather ni swag ya mugikuyu muini godfather ni trademark na identity yakwa itare nayo na muru ni ekoi tuka na daga hizi kende mariga daga mwenye nini nori we kirete no kirete no ni uwo ni uadigini makuwa dete muna odimavyo ni wedi wa mwadhani Taruwa nakuwa maa inarikila mese ito odesu mwaneko kuwania imu eto tigiri sida umariera ini na hajira tuwe ditende mevyo fiyo kumweda korea kumweda pyo ni mbakena kani nyebosi ya kwa ni nyona ni ima soka kia zayo na kumbaye matayo huo nage magobane tamisine yao kwa ikahorela maazi nabe na nikio ili wakukari uradhi taruwa hata kuna odomoze hati mwone tarehe zeo nobu za wakini tamiaketa anoto kona uradhi isho kehiga ke uduke ule ke umana kana kwe gai dogi hata kutare liane take todo tarehe udena zena mwike muno dirakoma ni deko guo dio atatia mwene marakweda na atatia ne marakweda wadhi kwe yukono toranyi tabaru ulia guo dio guo kinyare uke uduke udeda kwa kikinyanire na kiumokane kende mtika mina gava na wago goyo nisho nijo niyo hii gogoyo na siyaku nisho jirige gogoyo asante sana very good ok kuka good thank you muno mwiroleri na mudhikiriria wa Inoro TV thank you joroga wakide jine kwa mkira mugeni witu wini ni kiheo wini ni uradhi na wini ni mwaga muno todo wini na nyebo nishitoke na gia nega tunini la stress aini ni tumedete aini ni part ya mutulire witu aini ni aito aini ni adoito na nimanyita gaita mine na muno hari waki na ukuria wa bururi tafarira yaino ororo shine mwira oleri guraga gutire itora gutire mucie gutire county gutire hado haka na ha thini wa Kenya tutangihungura na tukorwo tugicaria mugeni na mugeni oke na twaranirie nyingirite thini wa ruhonge rwa wini tugunda korwo ndatarĩria tondu aini ni manyitaga itemi inene na rĩa bata harĩ gũkũria na gwaka bũrũri ũyũ na ngacemania na mwini wĩgatũ mwini mwendete mwini wa bata gĩkũyũ-inĩ ũgwĩtwo John D. Matthew oke nĩgetha tũrore ũhoro wa wini na ũteti ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana mawoni nĩciũke kwĩtũkĩra Facebook page citũ torĩa itaragĩrio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji John D. Matthew ũgeithĩka na karibu sana kwa Inoro TV nĩ kwa mũno kama ũũ nĩguo ndakena nĩ gũkuona ndatigĩrĩire ũgwĩtwo ngavana wa ngogwe na ũguo njĩtagwo no niĩ ndĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ yes tũmĩthikagĩrĩria mũno na mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u na thuya ngera taitũ nĩguo thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra tabarĩra-inĩ ĩyo ndĩona nyĩmbo ciaku nyingĩ ciacio nĩ cia ngogoyo na ndakena nĩ gwĩkuona very good nĩguo ndaigua wĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ no mbere ĩyo rĩ tareke twambe tũke harĩ marĩtwa maku John D. Matthew tatwĩre makĩria D. Matthew no na hihi wĩtagwo atĩa marĩtwa maku mothe marĩtwa makwa magũciarwo nĩ John Mwangi Ng'ang'a John D. Matthew ni rea rea wira wao ini ni rea dabri ya kuweta kuma 1987 wajiriria kuina 1987 luburo koro peda ini 1985 yes vizeba ini kia menye kire nda kire umugeni wakeri ni luda ini 1987 luke menyeka maidi ya duku thank you muno leure John D. Matthew ule heo dodaigu era Njoroge wa Gĩthĩnji ate wina thina mwingi ndurakoma hihi no mukoro mutina manya ndandika handu no ndandika handu na ihenya muno ndari gwa tire ni thina uri ku John D. Matthew leo ni kike kira gidi ande Matthew ne toro hedere ya gukoro ndina gukinyero ni rubo ndura da kulito hari ni gora ndina thina tocio gaka fatara gukara handu de iki ndĩrwĩciirie rĩu nginya rumu kana ndĩrwandĩke rĩu ndĩrũ-inĩ nĩ ũraigua na ũndũ ũrenda kwĩra rũrĩrĩ nĩ ndĩratungĩte rwĩmbo na ngarĩkia no ndĩracoka ndĩrarora ihinda rĩa ruo ndĩrona ndikwamba kũrũruta rĩu no na njĩra nguhĩ ũngĩtũhutĩria ndikwenda tũhane tarĩ kũrũina tũrarũina ti handũ nyandĩkĩte rũrĩa mũtwe rũrĩa mũrũmu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua nĩ ũndũ wĩgiĩ ta atĩa kana wĩgiĩ kĩhihi
ongerora niye ni thiru kageta matura riu muno ngika campaign ono kono si ando different ya tati different no ni ura kora ke undu kirenda gukumakia ukarigwo ni ke ando itumaraiga matukaimira guthurana kana ukona matirenda oro cio wa mahungaga mahuri ma kwira ni ke kiratuma mone ne either ni ahinyiririe either ona mathuro na matitaithikaga tuma undu tatu riu kundu kuigiana ni twagithie ruka ngina tukinyiririe muno andu moe kura na ni wonire macokire kuoya ta thutha wa guthiruka na kwaria na uthi macereirwo muno thiko cia muico riu ki undu kiu ethi no nginya ya kumakia ungicoka wambirie gwika mathabu ma kura cia munene wa bururi okay ichaikone turekire ithurano cia nominations cia kiama kia Jubilee kuri maraingirire na kuri matanaingira inyuĩ mũrĩ ta aini nĩ mũronekanire mũkĩnyita itemi ithurano-inĩ icio na njĩra ya rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kambĩini irekagwo rĩ nĩ tũronaga aini mũcabara-inĩ wa ũcio aini tũkamona mũcabara-inĩ wa ũyũ ũngĩ na maũndũ ta macio na hatirĩ na mahĩtia meho tondũ nĩ gũgĩthũkũma mũragĩthũkũmaga tondũ ti bure ũngiuga atĩa igũrũ rĩngĩ aini kũhũthĩrwo nĩ ateti kĩrĩa mũini rĩ nĩ harĩ ũndũ ateithagia gũcĩbu thĩinĩ wa bũrũri kũringana na mawoni marĩa arona mũini nĩ akoragwo e more informed gũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩngĩ hanini kũringana na kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ ngai na nĩ kũrĩ aini mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ mũini wa kũina tu na nĩ kũrĩ mũini wa kũina nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri wake rĩu nĩ kĩona twĩna ngũrani we ũngĩiga rĩu niĩ maita maingĩ nyinaga nĩ kwenda bũrũri na gũkorwo njũĩ ũhoro wa mũtũrĩre wa andũ mũno tondũ nĩ hotaga kũgĩcemania nao na ngakamenya mathĩna mao andũ aingĩ ona arĩa megũtũmĩte ndũmĩrĩri kuma ũrĩa tũtangathire atĩ nĩ ũroka manjirie kuga ũini nĩ ũrathi ũini nĩ ũrĩ ũrathi thĩinĩ waguo nĩ ũhoro wa ma nĩ ũkoragwo no ũrathi thĩinĩ waguo na nĩ hinya mũno andũ makũrane narua nĩkĩo macokaga gũkũrana thutha wa ihinda inene mona ũndũ ũcio wahanĩka ũronire atĩ ithurano icio cirarĩ kuo nĩgetha rĩu tũingĩre ndereti-inĩ wega ya ũhoro wa ithurano tondũ no ũguo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mũroragia andũ moe kura nĩ mũraigua andũ makiuga matirakuaga ũndũ ũcio na ũritũ na ũndũ ũcio no ũtuĩke wa gũkarehe moimĩrĩra matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa andũ makarega kũrũgama rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ twarĩtie na andũ mũno na andũ nĩ macokire magĩkinya handũ makĩona gũthurana kana kwaga gũthurana kana kwaga kuoya kura rĩ ona ũguo gũtirĩ ũndũ ndagĩkĩte naguo rĩu kũhota kũmatatĩrithia nginya ũkona nĩ manyita ũrĩa ũroiga na ndũngĩkĩgĩa na mũtongoria ũtarĩ na kura yaku na wakorwo ndũrĩ na kura yaku ũkũingĩria mũndũ ũrĩa ũtekwenda rĩu andũ angĩ Kenya no ĩthiĩ gwĩkũmakia tondũ ta rĩu nĩwona ithurano cia nomination tũtindaga na gũkũ tũkiuga tũkwenda ng'ania no mũthenya wa kumĩra gũthurana andũ matiumĩraga gũthurana na he ngurubu ĩyo ĩnegenaga nĩ ũrĩa maũndũ mathũkĩte na nĩyo yabektagwo mũno ya mũndũ ũyũ gwĩtwo mũndũ wa middle class tondũ mũthenya ũcio nĩ ekũigua ndekwenda gũthiĩ kũhatĩkwo ndũĩ ndũrakĩmumĩria gathurano nĩgetha anengerwo kĩndũ atĩ nĩ ekuga acinwo kĩni ta jeci rĩu mũkamũhũthia kau rĩ gagatũma mũtongoria ũrĩa ũtarendeka aingĩre na magacoka gũkorwo makĩnegena na mena mathĩna maingĩ rĩu acio nĩo tũrageragia kwaria nao moimĩre na mone bata wa ithurano nĩgetha mũndũ agakorwo mũndũ ũrĩa wathurwo nĩwe ũrendekana nĩ andũ mũndũ middle class nĩ mũndũ ndarĩ na cio nyingĩ na ti mũhũtu hau gatagatĩ-inĩ na nĩwe ũhũthagia maũndũ ona maikaraga kũndũ kũngĩ matiũkaga rokarĩtĩ atĩ ta rĩu gwitũ gĩcagi ũmuonage acha no ũkaga gĩcagi ndithemba ũngĩmũkora inegene rĩrĩa akoragwo na rĩa kiuga atĩ gavana witũ ti mwega ndarĩ ũndũ ateithĩtie kanjũra ti mwega angakĩ na ndarĩ handũ rĩu rĩ inyuĩ aini nĩ mũronekanire kambĩini-inĩ icio irarĩ kuo
mukeinera kana mure msafara ine wado ya mara asharegia tikiti wa Jubilee na mwana inchi hali matuwa mara ya radhi yage tu waga tuge tarege we de madhiu hemu mutetiole ya ura kuhetewira rege kone muigai na kehali mutetiole ya muhetewira akorege ne job mutetiole ya muhetewira unutoshio na hii mutetiole ni ya rahitokile hanada anahitoka ugeda wajuko amu kuweate ya mureta aini hede no mura nyitire itemi kabene ni shiradhi ya ganabere agikoro ole urasa potaka ni ya rahitokile kanada anahitoka nomination ni buwana kama huu maita baigewa ni porojo ni propaganda na porojo tia teni hudu kwa rogo aduma kirole ya kule sorry for them kule mami kita decision ni stari jega sige ma affect buno aya ona ito affectivi suita nyoba ya mobi noru utogige kate todo muno maita maigere mutogolia ule ya jenu nile ti maita maige hodha gira miari ya tare miaga ti maita maige hodha gira tare mitabo teno iku ya adhimu na ajire ite kwete na akoro legi ni angi akoro wagesi ili ya teniga adhuru ni udu wawira wakwa aso kwa akoro yu gina kene ala hile maudu mamuze bosio liu wajiku akakoro hawa takati dana otaku make decision ya mutulira wake na nikiona maita maige tukorogo tukinegena tukinegena tuwadhulile kama huu tuwadhulile demethi kama togi adhulile ngania maota masio matia na wadu ujene wile kichonsi ya kinyari kedeo ni mkota kwa manyanu na ugeada wajikuwa mkuu ya tenyo mwleta aini alia mwra onekana kakabini ini hivyo dali uduwagi tukua for one thing ni wila tularuta for one thing ni toa gya message ili ya toa na ya gili ili hewa ajiku na nere ya kume yukia hivyo unoto itia niri ya moko ini mwangai tuwe na toa mulu tira wila agike ule gato toge kate nigo uenine uradhi na uradhi umaga kule gai halifu kwa agweta igeda utetiriri ya makiria wagwate hema tuwa mara tuiruo hedene ya nominations ni mwana inchi na waji kwa reikili ya kura mage affect nyoba ya mubi kana mage karehe muimire na matari mega kule nyoba ya mubi matuko madhuza ini atodo inini uradhire na chugiri uradhi hile na uradhire nguwa doteadeli uogo ugo neto ndo wake kariki urona for one kirea for one negudhi ya atirele no koro wina nyoba yaku na dona hota kugea na hijamu na ene wako ira kama uanyu kama uaku ekona wako hivyo na dona hota kuira mwanosi ekeo na nako hivyo hida tari uregi hana tari ya kule mbelelari ni kusoka ukagea kukua koro mwethutha na mutiramenya musi waku wethutha na duramenya na ni kurio maundu mangi mataragio ma ugakora kama undu ndakuhenia ni ndurite ngwirite no kwega no kwega no kwega na ti kwega nona tondu ari na ohingathaini wa ndi aria a uhoro wa ma ni manyihite na gikiro kinene muno aria a uhoro wa ma ni manyihite na gikiro kinene uhoro wa maru mahide ni kama ya tole ni uriko tareu for instance muteti agigerera hadu sade avika didhari wona alugu manike kaga toka bini ya kaga toka bini ya kaga toka shari ya shari ya kuru na agia usho kwa muhuko nui mutogoli ulewe kuguwa kanitha dage muhe kanyangi nyo wako alia no ginye igerele ni maimago ata igereile ni maimago leu noona hae notigiaru ohoro ama ginyo koka kalitha ini situ ate mudo si uto dana luta kedu dali hard platform ya kualiria na maita maigina maigina tuto ya adu alega tuko ya adu alea matarina kirea ureda kugate itu alele lera tuilo nerega ato madu marele matuko madhuda ini tiyo ginya tuinariwe ya kanado ni makia ya lida tuinariwe ya kuifaga todo mwiko
wega wa Ngai wake nĩ amũteithagia kuona mahĩtia oro rĩmwe na akambĩrĩria kũmũreke mbica o we mwenyewe tondũ ndũyũ na ithuĩ tũtikĩarĩtie na nyĩmbo cirĩ oda ndũyũ no tũkuma tuge hihi twahota kũmũhe raini ĩkũmonia direction ĩrĩa magĩrĩirwo no mũrĩ ta aini mũrona ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũgĩthiĩ atĩa kwa maũndũ maku ta ndemathi he maũndũ tũtuĩka for granted maingĩ mũno na nĩkĩo tũteng'eraga gwatuka na one thing ni umwe nĩ torathi wa mũndũ arĩtie na agĩtĩkwo for granted nĩ andũ kana rũrĩrĩ rwao ũngĩ nĩ rĩngĩ kĩũndũ science cia mahinda nĩ ihotaga kũtarĩria andũ arĩa mena ũmenyo ũcio ũrĩa gũgatariĩ thutha-inĩ ũcio mũtheri after andũ meka maũndũ marĩa mareka rĩu no tũtiganĩirie he Ngai tuge niĩ ndinahota kuorotang'ania ateithĩka nĩ na ona korĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũramworotire acoke na kũrĩa kwĩ Wanjikũ rĩngĩ Wanjikũ nake nĩ angĩroigire ndamũteithĩtie no wega kweheria moko maitũ mĩhĩtahĩtanĩro-inĩ ĩyo o ũguo gũikara o ũguo no hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ mbara ingĩ nĩ cikwenda citeithũranagwo nĩ ndariri irĩkũ mũrona kana we ũrona ta rĩu leke ngũhe ngerekano ta ya Nairobi watu si wameamua ĩndĩ ũnona ũrĩa maratuire itua rĩao na ũngĩrora itua rĩa andũ acio rĩ ũrĩrore wega na kabirũ rĩ mahota gũgateithĩka nĩ ũndũ wa Ngai kwenda kana maĩ gũteithĩka mũno nĩ ũtongoria arĩa mareta haya na gĩthurano gĩkorwo gũkũ nĩgetha kũgĩa na wamũrani niĩ ũndigithũrane na ũyũ nawe ũndigithũrane na ũyũ no ũngĩrora andũ angĩ rĩ nĩ makoragwo makirĩte makona kũndũ kũraihu mũno atĩ no matter what ndingĩamba kũrekia Kamau he handũ Kamau akoragwo anyitĩrĩire itemi ũguo Kamau egũikara hau na ndikũmũrekia ũguo nĩguo nginya mababu maitũ mekaga haya ndenda tũmbire ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma aini no mbere ĩyo rĩ aini mũrĩa andũ a bata aini nĩ mwendetwo ta rĩu nĩ ũrĩ mashabiki maingĩ mũno arĩa makũrũmagĩrĩra na arĩa ũngĩmera meke ũndũ na mawĩke harĩa ũngĩmera wathiĩ kũina Mombatha othe mwendege magũkore kuo makũrũmĩrĩre ũguo nĩ kuga wĩna influence nene mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri arĩa makwendete waikia maitho maku rĩ warora haraihu rĩ kĩ ũteti tondũ no mũrakĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩcaria kura na maũndũ mangĩ ta macio na ateti a no arata anyu rĩ kana atongoria no arata anyu rĩ nĩ ũrona ithurano ici irekirwo ta irainainirie nyũmba ya Jubilee ta irathengirie itugĩ iria tũngiuga kana cingĩtuĩka iranyitĩrĩire nyũmba ya Jubilee o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maragia na maigua rũthiomi rũu ndĩraria kuo nĩ kũinainu mũno no kĩndũ kĩrĩa andũ aitũ mekĩte nĩ makorwo mena wendi mwega nĩ mekũhota gwĩcokanĩrĩria na mateithie mũnene wa rũrĩrĩ ona mũndũ e mũhote kana atarĩ mũhote ũcio hiyo kazi tũtabanya tondũ nĩ tũgũkĩenda agĩcoke mũnene wa bũrũri arĩa matekũigua mangĩhana ta mararitũhĩrwo nĩ ũritũ ũcio no tũkũmakinya na tũmarĩrie na amwe nĩ tũkĩambĩrĩirie kwaria nao na ũkaigua mũndũ ndarĩ na ũhoro areciria ũrĩa president egũcoka o ta ũrĩa nani noguo ndĩreciria ũguo gũtirĩ ũndũ atĩ ũthiĩte mũnene kĩrĩa kũngĩka nĩ kũrĩ andũ nao makoragwo na mainfluence mangĩhota kũinfluence andũ towards a decision na rĩngĩ wonete mũndũ ũcio ta atarĩ ho nĩ ũkũigua ũkĩmaka no nĩ gũcoka gũstabilize tondũ rĩmwe tũngĩona thĩna mũno nĩ tũcokaga ndundu nĩ andũ tarĩ kũguo ũrona matarĩ ho maratũma ngoro yaku ĩcae kana wĩigua ũkĩmaka ndikwenda kũgweta mũndũ rĩtwa tondũ andũ nĩ moigaga atigana na andũ methire kĩarie after ta mweri ĩrĩ tatũ akambĩrĩria kuona nĩ atĩa ndĩroigaga no within kĩndũ ta da twarĩkia kũhorera rĩu njũkĩ ĩcoke mwatũ
Nene gwadika rwimbo oru ndakora riu niro athini haya thutha wa njuke gucoka mwatu nike kike tuma de mathio akoro agitangika agithumbura uhure ya munene wa bururi ya gucoka itena ria kerere wathani for one ni dionete wathani wake muru na ona kuikoro kuri tuma itia tuonekete tuonekete na ndo angina otiwe uguo kuringana na uria Joe ni ati in the next 5 years ni egututongoria wega na bururi riu ustabilize wega muri ta anyi ni mutaithikite na thirikari ya Jubilee gutikumakania kana tutaithikite kana tutaithikite ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrĩrĩra kĩrĩa rũrĩrĩ no kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ artist to ta rĩu MCSK nĩ ĩraimirwo license ũngĩthiĩ kũrora course ĩrĩa ĩratũmire MCSK ĩtunywo license nĩ habatiĩ hakorwo hena mũndũ ũikarĩte handũ thĩ ũrona macio nĩ mathĩna mokĩte gũkora aini manene mũno nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtoĩrĩ MCSK nĩ ndũ ĩtagwo Musical Praise Society nĩyo ĩkorektaga royalties ta rĩu inyuĩ nĩ mwahũra rwĩmbo rwakwa gũkũ station ĩrĩa ĩngĩ kĩrabu-inĩ matatũ-inĩ kana kũndũ kũngĩ nĩtwambĩrĩirie kũnegena tene mũno nĩ loopholes iria ciagĩire hau gatagatĩ ka thirikari na MCSK tondũ ciekĩrirwo no andũ o ũguo marapenya kũndũ magaciĩkĩra ihĩngĩca nditũ to ta rĩu ndũngĩnjĩra atĩ nĩ wahũra maĩndi ya nduku kĩrabu njũke ngũrĩhie atĩ mũini John njoke o maĩndi ya nduku ĩyo no ũrahũra njũke ngũrĩhie atĩ mũhũri wa ngita o maĩndi ya nduku ĩyo nĩyo ũrahũra njũke ngũrĩhie license ĩngĩ atĩ ya producer icio nĩ license icio cikoragwo ciurĩtio kĩrabu-inĩ mbiĩ kana wanathi ithatũ mũndũ ũcio agakorwo akĩrĩha kĩndũ ciringi ngiri igana rĩa 50 mwaka o license tu icio thari cia ciama different na mararĩhia kĩndũ kĩmwe gĩtagwo copyright ũndũ ũcio bũrũri-inĩ ũkoragwo kwĩna wagĩrĩru mũno bũrũri ũkoragwo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩama gĩkĩ kĩmwe kĩrakorekti mbeca tondũ mũraria ũhoro wa kĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩte harĩa ũgĩcaina rĩ nĩ atĩ he mechanical right performance right na maũndũ macio rĩu na royalty rĩu cia ĩkagayania andũ acio marĩ atatũ rĩu either MCSK mũndũ ũrĩa ũreciririe atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkanjwo rĩ ndanamba kũmenya nyamũ ĩno ĩtũraga na macira igoti-inĩ mũndũ wa matatũ nĩ athitangire tondũ arĩhagio license 100 mũndũ wa irabu icio nĩ athitangire rĩu to make the matter worse ona gũtirĩ ũndũ tũroririe ithuĩ aini stakeholders nĩ mũndũ no kĩama tũrabandĩkirwo kĩama kĩrambĩrĩria gũtũtũmĩra message atĩ ũkai mwĩregister register ĩno ya MCSK ĩrateo kĩama kĩu gĩkagĩa structure cia gũkorekti royalty citũ rĩ ona kĩnine mĩaka 10 rĩ kĩna garanti ya watho atĩ tũikarĩte mĩaka 10 ĩyo tũtekũrĩha andũ aya mbeca tondũ nĩ kwĩbanga tũrabanga structure citũ rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ kwagĩte o mũndũ ũrona mwahĩtania na mũtumia mũndũ ti nyũmba cinaga ĩndũ thiaga erita mũkarĩrĩria mũkaiguithania MCSK nĩ directors mangĩreheririo yoyo ni Kenya Copyright Board iranu ni Kenya Copyright Board iyo irakirimwo ati MCSK ndika mother of my wega aini ma continue na kurihagwo mbeca ciao tondu riu muini ni akiage mbia kwi MCSK piracy ni iyo ni atuninire muini ni acoke akore kirabu kiria ainaga hwaini kirarihio license 40 na tariu kiama kiu kiroiga ati kimongereire damu na makagaciti without consulting any of us ĩndũ gũkĩona hatirĩ bata wa kũhũthĩra music ũhũthagĩre karendio karĩa kanini mũini nĩ ũcio nĩ athiĩ kũina ũtukũ rĩu ta ndemethio akĩinũka andũ arĩa kũinagĩra nĩ metereirwo nĩ yakobro hithĩ matiakĩũra haya mũteti ũcio tũraria ũhoro wake agĩthiĩ rĩu gwĩka kampeini yake na rori ciake na kĩ road show ĩmwe nĩ arĩrĩhagĩra hakuhĩ 100,000 na ararĩha kũrĩ ararĩha o kĩama kĩu gĩtarĩ tũtaramenya nĩ kĩrĩkũ rĩu tarici iria mararĩhagwo rĩ nĩ cirongereire na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ ti ũndũ ũikarĩte thĩ ũkarĩrĩrio Kenya ĩno itũ rĩ kũrĩ ciama cigana cianyu ciaini he MCSK he Prisk he Camp na rĩu kĩu kĩretwo Mpake
Na wana nisi ya higa siya mainya? E, nainya. Liwe heli ya MCSK deho? Nira tunyo license. Irahe yompake? Nira tunyo wano license MCSK. Ni corporate board. Na kurage tuyo kati matia summit ya matama o time le agere nje. Noru wadu matura amali divisi jira ini nakiri. Magirara naka MCSK yate. Haya, nebuo, MCSK niramu ne abia senyo? Liwe MCSK deho. Yo. Nerari hagare otis situ. Noru agikoro erari hado grita foteri. Nisisi ya ni grita foteri. Edo kuwa nara otis yusiko kinyasirio nini. Haya, na sika koro infrastructure ya mirogotere ya besa isio ega koro edito muno. Noru utatarari kama MCSK ni akajo. Na ee na machina rea kurogota besa. Sia negeru wadu wagiona nao kwa wafisima tirimarage. Atiriri na matu fosi hizyo tutuye mebasi tuka tuweke mebasi yao kia hiya akoria kia hiya na tutuye beta guwe tuone hili kari ya katoe atiriri netuwa hafu ujira kia makia nini yodo wageto miki na kena haya mudoyo leto wa muda ya Kenya Corporate Board mutile mebasa anyukua ono ituwale nige adha yani mutile na representative ok ina nao ginyawe register na tokrio mebasi na hizi no umenye mesamani yegene boardroom meeting siye kago kutikuti da uwe toa demedi kutikuti da uwe toa kamaru kutikuti da uwe toa no le uhoro wa muziki ureda kwa activate on modu politically connected negeza virikari yeteke kwa ikarani ya ini alea anenezi marie na mama herizo ni ya getumiki ya MCSK ikale na director siya siyo the metu na Kenya Corporate Board ya ikali yodhi ya alirio ni modu neyeza hivyo turu umetu hea ni madhina maitu neguwa ugwa modu ule mure da inyue ni MCSK uleora atu nyiru wa marua mutore itiyo marane genu wa modu mutoi dhirikari ni uwe ugwa ni mwiki tiyamata tamashiyo kana ni hederu dhirikari ya kuma nyane gade kinyale kiwa lele riyadhi kani ni nyane kita maro wa severo na angasa mmetiwe dhirikari geheya na pointi siyo lea kwa giriru nugu yuko gatora kwa ofisi ya atone general maybe ni mare respond noru noona mahota uka respond lelea uwe too late na mwini ya koro wa hinyere kita muno hede dhato maa gadeti gyo na bechile mwagiru kwa mkile huo ima milioni na mamilioni na mamilioni mabesa no ikoro ni chile hete kile eno warola ni hena ado meho mena interest na kiyama giki na matia nabrili ya lingu mabrili ya tene mabile make igira nikatewa hida ilaihu ya abile ke igira ya kehelia Music Corporate Society of Kenya kiyabe gituwa a limited company na tukiuwa ruganoro wa limited company todwa doya matiri company tia ya bumono kuhulio siulia siya members ezo saya te doi limu mahe kiyas kiriya magiru nuku hudira makirogota na kiriya magiru nuku hudira aini doi hane siyo kate onano mahudira 60% ni matu yuka limited katele kizi ogu noe zie tega zi ekalehesi ya maikipo isi na nikiona paida sede ziraga muneno afururia tumana zi mukadorele aini nikimeke tego koi madu wage madhi kumurole na onaomena interest isi ya kweda gia kisa na tumaudutu igi mawaka makamuro olea kutari leu kwa ugu nungu aini vena olea mena kwa uruwaruwa kuruna na eneroliko ni hati nituwa giri unetuto oko ni director siya siyo AMCSK aya please na kiria kingi tuikare thi na thirikari o mundu aruta mateta make ono ko fora mwigwito andu ikumi o mundu aruta mateta make nigetha ure thagacira gakugera shortcut ri amenyekere hau niguo rora wale herwa kingi kwa bene kiri tuho mukati gucokereria gukoro ngero na ciuri ndu mona maoni iri ya mututumira gwo studio tuna mwini wega to John Dimathi tukirora maundu matiganite megie weini na uteti nie ndareherwo kama kawaida nigathufukago.